Kwa makiria ma miaka iri riu arutwo kuma thukuru uyu wa Kamondo makoretwo makihatikanira kioro-ini kimwe kiria gikoretwo gikihuthirwo ni ciana cia iritu na cia tuhi thutha wa cioro ingi cia thukuru uyu kumomoka. Mwarimu munene thukuru-ini uyu Stephen Macharia ugite gutikoretwo kuri kuhuthu amu makiria ma arutwo 400 kuma thukuru-ini uyu makoretwo makihuthira kioro kimwe undu uria ukoretwo ukirehe muhatikano munene. Cioro irari njuru guku tondu haria kenda mungirora hena irima ni kioro gia sinkire ni undu wa mbura gukorwo i nyingi. Waki wa cioro njeru na Safaricom Foundation utumurite mwihoko mweru wa riera riega ria arutwo guthomera. Macharia akiuga gikiro kia mathomo guku no nginya kiambatire amu arutwo riu matiriteaga mathaa magieterera guthie kahinda. Cioro iria twinacio haria ciana iraukaga ikayuririra ho during break time koguo gutirakoragwo na nafathi njega. Cioro ici njeru ciakitwo na muigana wa ciringi mirioni 1.7. Peter Shegi uria ni murutwo wa tene thukuru-ini akiuga utheri ni muoneku amu thukuru uyu oho ni wamukirite matangi ma gutega mai ma mbura riri mbura ya El Nino itanyitwo kura guothe bururi-ini. Thukuru ni maratuheire matangi ma lita 12,000 na cioro ici na ingi ci haria rugongo. These are 6 and the other 6 kimwe ni kia junior high school na icio ingĩ cia twana tũtũ nini. Mwaura hinyĩrĩirie arĩa manathomera thukuru itiganĩte gũcokia makinya na thutha harĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ iria mathomagĩra ũnyitanĩri-inĩ na aciari ũndũ ũmwe na thirikari. Arĩa mathomagĩra gũkũ matikore tondũ magĩthomire maũndũ agacoka kũrĩa athomagĩra oikia kanyamũ kanini. Rĩu nĩ megũka ciara ici nĩ megũkorwo na fund cia gũgĩaka nginya karathi kangĩ kũrĩ karangi gakĩhakwo tũrũ tũu tũnini. Aciari thukuru-inĩ ũyũ nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga kũmomoka gwa cioro thukuru-inĩ ũyũ gũkoretwo gũkĩmaigana kĩagago amu ciana ciao ikoretwo ikĩng'etherwo nĩ mogwati matiganĩte. Kiri andũ makenete ta ithuĩ tondu hau kabere tutirari na gikeno na hanini tondu ringi ni ukuigwa kioro ni kiagwa. Hindi ya kuhingura cioro ici arutwo ni mataritwo gutiganiria uhuthiri moru wa dawa njikirire mukana tabangi. Angel Mathure ni munini wa muikariri gite bodi-ini ya Nakada akiuga ni mehotorete kuheana motaro maya thukuru-ini na makanitha-ini niguo guthara ciana na kugacirithia rucio rwao. Riu turambiriria kumathomithia kuma mari anini niguo mundu akago akimenya effects cia dawa ona atambiriirie niguo tugerie guthara ciana citu igoro cina umenyo ati dawa cia kulevya ni ithukagia muturire wa mundu niguo uri utambiriirie ri ndakambiririe uria wambiriirie ri atige tondu korwo ni tuiretu ni uthie mbere uthie kwa ni ucio ngi tondu ona mirango gutirari uguo ni turenda gucokia ngatho ta aciari a Kamondo. MCA wa itura riri akiuga thirikari ya Kiambu ni ambitie waki wa irathi cia nathari o undu umwe na kuheana matangi ma mai na gutambia miberethi mubango-ini wa guteithia muingi gutega mai ma kuigana hindi iria kwaura. Undu uyu ni wamukiretio ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na andu a thirikari nene makirio guku twina umuthi meaning muingi ukoragwo ari umwe. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa Kamondo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.